Mirurumo ya nduthoki na ndege cia bara nĩ ĩrũgamĩte kwa ihinda mabũrũri-inĩ ma Iran na Israel thutha wa mĩario ya thayũ kũbangwo ĩgĩtanywo kwanjĩrĩria mũciĩ-inĩ wa Islamabad bũrũri-inĩ wa Pakistan kuma tarĩki 10 mweri ũyũ wa kana. President wa America Donald Trump nĩandĩkĩte mũtambo-inĩ wake wa ũkinyanĩria wa Truth atĩ mĩario nĩ ĩgũthiĩ na mbere no nginya Iran ĩhingũre gĩkĩrĩro kĩa Hormuz. We're negotiating now and it'd be great if we could do something, but they have to open it up. They have to open up the Strait of Hormuz. Gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa maguta marĩa mahũthĩkaga thĩinĩ wa thĩ mahĩtũkagĩra gĩkĩrĩro-inĩ kĩu kĩa Hormuz, na Iran ndĩretĩkĩragia meri iria itwaraga maguta Amerika kũhĩtũka kana iria itwaraga maguta mabũrũri marĩa marĩ ũrata na Amerika. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte kũgĩe na ũnyihu wa maguta mabũrũri-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ, mabũrũri mamwe magĩkinyũkia makinya ma kwĩgitĩra kumana na ũnyihu wa maguta. Bũrũri wa South Sudan kwa mũhiano nĩ wanjĩrĩirie gũthimĩra mũingĩ thitima mũno mũciĩ mũnene wa bũrũri ũcio Juba. Bũrũri ũcio nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa menjaga maguta maingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, no hakuhĩ mothe mendagio na nja. Gĩcunjĩ kĩa 90% gĩa thitima ĩrĩa ĩthondekagwo kũu ĩthondekagwo na maguta. Bũrũri wa Ethiopia naguo nĩ wĩrĩte mũingĩ na honge cia thirikari inyihie ũhũthĩri wa maguta, honge cia bata ta thibitarĩ na iganda arĩ cio tu ciĩtĩkĩrĩtio kũhũthĩra maguta itegũthima. Bũrũri-inĩ wa Misri nakuo mĩkawa na irabu nĩ ciũrĩtio ihingage thaa 3 cia ũtukũ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, namo matawa ma barabara makanyihia ũtheri ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia ũhũthĩri wa maguta. Bũrũri tũrigainie wa Tanzania naguo nĩ ũkoretwo ũgĩaka matangi ma kũiga maguta mbarĩ ĩngĩthiĩ na mbere. Nja ya gĩtaro kĩa Afrika, bũrũri wa Sri Lanka nĩ wĩkĩrĩire mũingĩ mũgĩko wa kũgũra lita 5 tu cia maguta o kiumia. Slovenia na ĩgekĩra mũgĩko wa lita 50, na kuo Pakistan mũingĩ ũrĩthiaga wĩra maita 4 tu harĩ kiumia. Thirikari cia mabũrũri maya ikinyũkĩtie makinya maya ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra maguta mabũrũri-inĩ macio matinathira biũ na kũrũgamia mĩhang'o ya bũrũri. Gũkũ Kenya, thirikari yugĩte nĩ ĩhagĩkĩte makinya ma kũgitĩra mũingĩ kumana na ũnyihu wa maguta, rĩrĩ matanyĩtwo kwambatĩra thogora kuma tarĩki 14 mweri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.